Aya. Kiorogi ni ejikia ihoya. Wana na ukuhoma. Kiugo gaine kiugo kehinya. Kana makione mundu nakwa ne gukoroga. Naiguo? Eni. Na webolu neno wega muno. Webolu thaka. Ateikia menaiga kiorogi. Anjikia mahoya. Urogi murogi waku macindana na Ngai wakwa. No menye urogi no urigira riu mahoya no uhoere hari uri. Ndui no maka ngogithio gaikirio mbugu. No thie na nguku CGV. Ni. Na wigire na thutha. We noi. Jigwa matienda go murogire ndaga nguo. Ngana ndukaria nguru githii. Ni. Ngome wira muru muno arutithagia. Muno. Kwa assignment yake ni nyingi. Weka ndairi tu atia ngariu ngawenda andu anyu matigatheremia ngawike atia. Winge mwatu na ndina. Te mwatu. Lidia da. Dia diga matona ndu. Nanya lini. Si iguru. Ebo ndo akania kada tau ate. No akena. Aza ndi nakena. Edi kenete na dirakarete. Ndi ole nyuma. Ole irio. Oguo. Ndi neutro. Haya, kethubie gatheti ya People Daily. Na gatheti ino no kio maundu maria mothe magikoragwo meho ni maundu maingi maria ungithoma no thome kahora kumondo wa mbere nginyagia wa muthia angikorwo na PDF no kuigira thiini wa app iyo ume download maundu mothe makomesa no ta Kenyambe njugie kaundu itanaingira thiini wa gatheti ya People Daily. Yes. Ni wega gukuranaga hindi ria mundu eka wega. Mundu eka wega ni wega akaheo mahua make na akerwo ni eka wega. Haha ni ngwenda gukurana andu eri. Yes. Thirikari-inĩ marangenirie muno na ndirega kuona effectiveness teo thirikari-inĩ. PS wa energy ritwa riake tagwo Alex Wachira. Muthenya wa ira tukioya thimu aindi ria andu marahuraga thimu kuga maundu uria mahana. Yes. He muthuri uyu witagwo Gatetwa. Duati kuria mwena wa Mugoiri kuria Murang'a. Ni araigire uria mekirithitio thitima. Ginya waya ni magwithitie gutiri undu matekite. Kiria kiagite no transformer. Yes. Aga transformer kiruta kiu. Oguo tu thitima mekirire magika wiring magika maundu mothe kuona arahurite thimu na araria ndeto iyo. Ndeto iyo iraigwika ni mundu ukoragwo wabici ya PS muthuri witagwo Hijo wa Kanyi. Kwone njue ni kuria Kieni. Hijo arahurira thimu actually ona ndiragwetire ogwo ira aranjira no ende kugia namba iyo ya Gatetwa nigetha arumirire one ndeto iyo wega ya thitima uria ingirwo boyo. Ndiramutumira thimu ya Gatetwa ngiuma thaa 4. Yes. Ndamutumira thaa 4 kirona ndagika 10 egikinya thaa 5 ndeto ino ni iraroboetio Gatetwa akahurirwo thimu na magacoka makanyitithanio na kambuni ya thitima ya Kenya Power muthenya wa rucio ni njui niguo marathie nginya site kurora uria maundu mahana. PS mwenyewe Alex Wachira ni aracokire araoya namba iyo na aracoka ararumiriria ndeto na arahurira Gatetwa na aroiga maundu macio mothe ni mekurorwo ririkana onanitie ati maundu maya ndiramenya ni marathikiririo. Ni mundu akaigua undu ucio wario ni undu hutitie department yakwa. Yes. Agacoka akaigua na burden ya kwenda guthondeka undu uronekaga utakiri mwega. Korwo andu othe maruta wira u hihi ona thirikari tungiraria uhoro wa maundu mega mathiete na mbere. Ni ndiramakire actually tondu ndireciragia ni kuri afitha thirikari makoragwo me this effective ati ni aigua kaundu na ni akarumirira no gacoka kaigua progress nene ndirahurirwo thimu tainya na ndiraigua progress gwiciria ni tuge thina ucio wa thitima wa Gatetwa no kono wathira. Yes. So PS wa energy Alex Wachira mundu retwo Hijo wa Kanyi. Hongera sana. Inyue mwe breed ya mwanya. Ngai akimurathime tondu mundu hindi ria hetwo wira ndahetwo wira aikare ugo wabici uguthiurukagia giti. Ugo thirikari na andu ega riu ku thiini ugo kuri na yes kuri andu magiko ni mararuta wira mwega. Na ndirekerire mukonde na PS yo wa energy. Dato ali KAMEME ni muthikiriria no igwa ni amirumirira na no aramirumirira. Haya kento gicoka gatheti-ini
Ngathĩti nĩ ĩraria maũndũ maingĩ nĩ ndakorwo ndatarĩria ũhoro wa president na ciĩranĩro ciake. Gũcia ĩno nĩ contrast ya harĩa twagweta. Ciĩranĩro atĩ president nĩ areranĩra ciĩranĩro no ciĩranĩro cia kabere warora ciĩranĩro citirĩ irahingio. Na ngathĩti ndaigua ikĩaria ũhoro wa demu. President nĩ eranĩire demu nyingĩ mũno tũgĩũka 2022. Na president oigaga no mũhaka gwakwo demu. To nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya gũkorwo na maĩ matheru ma kũnyua. Na maĩ ma ngirigaca nĩ ũkũrika kaũndũ ka ngirigaca nĩ kagwĩtwo kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩagwĩtagwo na gĩgacokerwo ta maũndũ megiĩ food security. Au niĩ ndakĩhũna kwĩrorera tu. Ũkarora ũguo kamba ũkahũna. Ũkoiga ma ndĩ mũhũtu no rũcio ma nĩ ngahũna. Karigũ rĩu nĩkĩ tũrekaga ta bũrũri tene. Ma nĩ ngũhũna. Twĩragwo nginya kana kũrĩa nwanga kũrĩ mwanga milioni cigana. Twahũna. Anga tũgũturanga indo citũ cia kũ export anga kĩ. Ĩno bataraitha ya raithi. Twaruta matatha. Twakinyĩte tũkerwo tũrĩa jambriki cia ndege. Maya nĩ maĩ. Ũrĩa nĩ mũgũndanga nĩ merwo nĩ ũkũheo bataraitha ya raithi. Nĩkĩ kĩngĩ rĩu. Na mwĩhoko nĩ kĩndũ powerful tondũ andũ nĩ mahonagio nĩ mwĩhoko. Nĩ magĩire ciana hĩndĩ ĩyo. Waigua nĩ tũkũhũna. Irio iragĩũka. Koguo andũ na president agwetaga damu ici acirũmanĩrĩirie. Akoiga nĩ gwaka damu ĩno nĩ gwaka damu ĩno. Na damu imwe ciagwetetwo gũkĩgwetwo damu cia ta Kenya gũtarĩria akiuga nĩ gwaka iria citagwo mega dams. Yes. Damu iria nene piũ. Iye matemu marĩa manene biũ akiuga icio arakaigana. Akiuga nĩ gwaka damu iria ti nene icio mega. Ciana cia icio na ti nini. No nĩ damu icio gwaka ngiri. Akiuga nĩ gũcoka njake tũtamu tũrĩa rĩu tũtarĩ tũnene. Rĩu hena iria nene biũ he cia gatagatĩ-inĩ na nĩ gũcoka njũke njake tũtũ tũngĩ tũtarĩ tũnene. Icio gwaka damu ngiri 3,800. So ũgĩtaranĩria 38 plus ngiri na igana. Nĩ demu hakuhĩ. Ngina magana ta mana maite na kũu. Nĩ ta ngiri 5. Ta damu ngiri 5. Oho president agĩcoka akiuga nĩ ũkuona damu ĩno ĩtagwo ya Arona Kimwarel. Damu ĩno nĩ gwaka. Ici ũririkana nĩ project cia ciringi bilioni 63. Akoite thogora tũgĩcenjetie. Akiuga icio nĩ gwaka na he damu ĩngĩ ĩtagwo Itare. Onayo nĩ ngũmĩaka. Akĩmĩtara nĩ yatarwo. Na agĩcoka akiuga kwanja rĩu haha ona ndikwenda maũndũ maingĩ. Mũhe 100 days. Ndaingĩra thikũ igana rĩmwe. Itaikarĩte ũguo thĩ. Thikũ igana rĩmwe. Icio nĩ gwaka icio Aro na Kimwarel na Itare. Tũgĩikaranga tũgĩkinya mweri wa March. President wa Itare agĩũka. Etagwo Matarera. Na nĩ akĩrwo Itare. Magĩũka magĩcemania na president witũ. Hau andũ makĩona president itherũ ena rĩo. Maũndũ maya ma demu rĩ. Maũndũ maya matirĩ na itherũ. President agĩũka agĩtwĩra nĩ twacemania na Matarera. No horo wa demu. Horo wa demu. Nĩ twaria. Demu ici nĩ twabanga. Ici demu nĩ mũkuona. Ngoja. Karayo hau. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Horerai. Matarera nĩ ndamwĩra. Ũhoro ũyũ nĩ biũ. Ũhoro ũyũ tũraũteng'eria na speed ĩngĩ ĩtarĩonekana. Itiakirwo. Tũgĩikara. January last year. President agĩũka rĩu ningĩ. Agĩtwara no mũkĩikana ndaigĩte ũhoro Arona Kimwarel. Ndaigĩte. Nĩ ndaigĩte kana ndaigĩte? Nĩ ndaigĩte. Ndaigĩte. Ndoka rĩngĩ. Aikũnja cati ndoka rĩu. Nĩ mũgwĩtĩkia. Mũguaga atĩa? Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranjania na Arona Kimwarel. Rĩu tithiko igana rĩmwe. Thikũ igana rĩmwe nĩ ithiathĩte. No nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndoka. Rĩu nĩ hĩndĩ Arel na Kimwarel. Nĩ niĩ ũyũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndoka. Rĩu nĩ hĩndĩ ndeharĩria. Mbere ndirĩharĩirie. Rĩu ndoka nĩ ndeharĩria wega piũ. Gũgĩkirwo. Gũgĩkirwo May last year. Rĩu ti president wokire. Gũgĩũka Isaac Mwaura. Agĩũka akiuga rĩu reke njũĩ ndĩmwĩre. Ndatũmwo. Uguzanguni. Akĩrĩ mwari wa thirikari. Arĩ ti thirikari. Rĩu niĩ ndoka na ũhoro wa Itare. Njĩka nĩ mũramĩtarĩte no rĩu nĩ ngwenda Mũtare. Mũtare Itare. Itare
muri tare tondu riu ni hindi twihariririe tiga riu uria turamwirite mbere rita riri ni rio yario Peter Sidwere wanja tugange ajayo wanja tugange ajayo itane ni rio ndoka kumwira horo ario onani na karatathi mathabu ni twatara twina mathabu itare ni tuona rikuhuthira rikuhuthire 35 billion ndeka mathabu ni ndironi ni rikuhuthira billion 5 additional itare rikuhuthira ciringi billion 40 no ndikwenda muhe ngoro thina mutikahinje mutikahumbe ngoro matangari mbeca icio ciho mutigathinike ngoro mujihoke gutangiri uguo ningi mwirite ngire kumwira itare ni ndaritara na gwituika atiri ndiriroka na gugikinya ati itane ni riakinyirirwo andu makiuga ni rigia kui ona tire na thina ona morakira andu riu kimako kiria muriguaga ni speed wane nyomre tora to reduce speed gutengerio ta kuyo guthie tamaithikiri makuyo mukona speed ire gwa kuitare na rio mutire muona kindu kirakona speed teo itare here we come thirikari ni comedy itare here we come andu makiuga ke togetera itare gugekirwo kora kinya mwaka uyu koretwo PS witagwo Julius Korir aroria atiriri demu ici ri tukinyite ha aroiga demu ici itiakitwo no ni tugwaka riu ri mwaka uyu ni tugwaka inyuĩ ndikwenda mukorwo mena wasiwasi ndirenda muikare uguo muikarite ona mutikarie mucionge mukire tu mukire mutikanirire mumakie damu ndigakwo ndithuire mumiani ndithuire mumianiriri mutikanirire damu yo ndimicembete ona yo ndikumenyekirika nguka ndimuhithe ndimihithukiire mukire tu mutikanyure eke damu ndimirorete muno ikumaka ira president arathi na ikuru gukirwo riu ningi president arathi na ikuru arera andu atiriri damu iria ndamwirite ri tiri na mbia ai ana ni joine hatu ana hena damu ingi 55 ni hatite no mutikamake ni dina idea idea eretwo kigina kinene gia infrastructure kigina kiu ndare nif kiu riu ni damu one touch nera marima tukire kiende tuyo ya demu kaine tugeterire demu ngiri 5 na iguka tikio ciguka cigerete ha no kigina gike kirerwo kia infrastructure fund ati kigina riu kiria kirihuthikaga gwaka varavara na higo gia kaindo ta ici demu haha andu marore muno tondu ndioi mbeca ici kumako ndikane gukombo igukombo cigikirwo thiini wa kigina giki ndugecire mbeca ici ciho 1.5 trillion itiriho korwo ciho ri ndungiuga atiriri ati ni urenda kugura mugate nduka-ini no mbeca icio nduri no ni wathondeka muhuko wa gwikira mbia cikuma ha no iye ndira kugura mugate no ndiri no ndamba thondeka karimu riu karimu no gwikira cia mugate uria ati riu ndikwamba guthi nduka nyamba kwamba guciikira ha karimu-ini ciroima ha tondu ndikane gwikomba cigwikombo ndioi no haha andu merore tondu hahota gukorwo fund ino ererwo hahota gukorwo ni igoti ringi rirathugundwo turengwo eni tukarengwo mitwe muico atiriri ciringi 1.5 trillion yo ciari ciringi giri hahota gukorwo no kigina kingi ta kia nyumba hindi andu maiguire ati nyumba ni igwakwo ri hindi iria kweragwo mbere ya githurano nyumba ni ciakwo nyumba ni ciakwo ni ciakwo kaciakagwo na ki thitikigina andu banarengwo ino ererwo infrastructure fund ndioi wega mbeca ici kuma ha no hena possibility nä igoti rä ngä rä rathugundä rwo andå wahota kwä rwo nä getha thirikari yake bara rä må cara waku nä å rä rengagwo 1% whatever percentage ndiå na nä ngå ria ciå ria ici tondå rä u ndiå wega
Andu marore biu no kolire ni sema na thirikari ti mbeca tari by the way thirikari ina mbeca nyingi muno maginyihia maundu maya mothe makoragwo magikwo matari na fatari mbeca ici ikoragwo igikuona makonia ati cia empowerment ri thavari itaramenyeka kuri iri mbeca iria cikoragwo cikiyutwo mbeca nĩ ciyitwo nyingĩ mũno ri maundu maya mothe ma project ici no mathie na mbere andu marore anyway tukurora no gikorwo giki nĩ kiundu kirarehwo kihana ta waigwa nĩ fund waigwa nĩ levy yes maybe nĩ igoti yes it's possible. Rĩngĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ nĩ ũgũcithoma kahora nĩ ũgũthoma andũ a Tanzania mararoka gĩthurano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ of course nĩ twanagĩkorwo ithurano-inĩ nĩ tũramenya hihi maũndũ ũrĩa magĩkorwo mahana mũthenya ũrĩa kwĩna gĩthurano Tanzania marakĩingĩra gĩthurano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no andũ aingĩ nĩ maraiga gĩkĩ ona ti gĩthurano maramĩta coronation no gĩkindĩro kĩa wathani wa Samia Suluhu Samia Suluhu aingĩrire kũrĩa Tanzania na ngeneia oigite maundu uria megwikwo andu aria mohetwo ni undu wa itumi cia gisiasa akimarekereria ngathĩti iria ciekĩrĩirwo mikana akiuga ngathĩti nĩ rute wĩra wacio maundu makioneka ni mekwagira kumbe ka maundu maya ni mothe nigetha ingire wega aikarĩra gĩtĩ wega akiambĩrĩria kũhihinya andu wega etagwo akĩingĩra gĩtĩ-inĩ etagwo breath of fresh air eguo mamwĩtaga uyu nĩ arehe ũgarũrũku na maundu mangĩ matarĩ monekana rĩu kũrĩa Nombu rĩera rĩranunga rĩera nĩ rĩthũkĩte biũ andũ a mũng'ethanĩro magũthĩtwo kũgũthwo kwanja aninĩte mũng'ethanĩro akaũthararia agatiga andũ arĩa aramenya nĩ hoe haha niĩ na ndingĩigua ndĩ mũmaku atũ mũndũ tũtũ nĩ andũ 17 mararũĩra gĩtĩ gĩa president no korwo tũtũ 17 nĩ twake no korwo agatwĩra we rũgamai ngetha nyonekane nĩ ndahota ona hota kuigua hota na 80% na kũu Tundu Lissu ũrĩa wonekaga nĩwe mũng'ethanĩri wake njera na deputy ona kĩama kĩao gĩtirĩ arũgamia mũndũ nginya deputy ũrĩa wa Tundu Lissu last week nĩ aranyitirwo nĩ ahingĩrĩtwo gũkũ kwaria tu kaũndũ ga kũrota thirikari no anyitwo mĩgwate andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na makoragwo maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika tondũ na Kenya na Uganda maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere arori a ithurano a Commonwealth na arori a bata kuma EU matirĩ kuo matinathiĩ maroigire gũtirĩ bata maretirwo mararega ti gĩthurano yani matirenda gũthiĩ tu o kũhũra mũhũri kĩndũ kĩramenyeka wega ũrĩa gĩgũikara gĩkĩ ti gĩthurano gũkũ nĩ ndoiga ndako ndatarĩria nginya hunjia wahunjia mahunjio moneka kamatema mũndũ kagĩrwo ahunjia kwanja kanitha wa Catholic nĩ monetio ngangambute makanyitwo mĩgwate angĩ makahũrwo na nĩ ũraigua atĩ ndio mahũragwo ũrĩa kweragwo atĩ ũyũ ona mũramwĩta bathana nĩ arĩ mũka mũkano mũhithĩte ũyũ ũngĩ ngahũrirwo mũndũ ũhũrĩtwo bia kenda kũragwo ũyũ ũngĩ atĩ ahũrirwo nĩ arevi Tanzania andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate makaga mĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana andũ moragĩtwo na magaitĩrĩrio acid ona andũ amwe kĩama gĩake no mekorete ũgwati-inĩ ta mũndũ wetagwo Ali Kibao mbere arĩ barothi ucio anga nĩ anyitirwo andũ aingĩ nĩ makoretwo makiona ũru biũ gũkũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthurano kĩrekĩka ona ngaigua atĩ andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ tondũ nĩ mareciria kura yao ndĩgũkorwo ĩna C andũ aingĩ maroiga no korwo matigũkorwo makiumĩra gũikia kura andũ aingĩ nĩ maroiga o ũrĩa kũrĩ kĩhana koguo kũu Tanzania guo kũhana na Afrika ĩna mathĩna maingĩ mũno Cameroon kũrarĩ na ithurano na thaa icio ũguo thutha wa moimĩrĩra ma gĩthurano kwĩna maandamano tondũ president wao wĩtagwo Paul Biya nĩ arahotanire tamu ya kanana kamwana ka aganaite tu kamwana kanini kanaite tu ona mũkonyo ndũrahona biũ tamu ya kanana na nĩ ũndũ wa maandamano maya kũrutĩtwo nginya jeshi ndeto iroiga andũ matanyihĩire 10 no korwo nĩ moragĩtwo kũrutĩtwo nginya jeshi igaitwo barabara na marahũthĩra ithathi cia biũ totia gas nĩ rithathi kaĩ maratũkobia East Africa Africa yothe ĩna mathĩna gũtirĩ president ũngĩ mũkũrũ thĩinĩ wa thĩ gũkĩra ũyũ rĩu nĩwe mũkũrũ biũ na arenda gwĩciria ndagĩathe thĩ no agĩathire thĩ arenda gũkinyia mĩaka igana arĩ o wathani-inĩ ona anga nĩ ta kwĩrwo areragwo nĩ ahota
Itetu kore. Ndaramenyaga. No ni yatongoragia ku. Uyu aturaga Ruraya. Aturaga mukawa witagwo Intercontinental kuria Geneva. Na thia na delegation ya andu 50. Matuko maingi actually ona mucemanio hindine ya campaign arekire mucemanio umwe tu gutwikaga atura Ruraya emurwaru for sure mundu wa miaka 92 miaka iyo ni githiangite na afya yake ndiaragiririo ona kuri oguo ona korwo atura Ruraya afya yake ndiaragiririo ungeriria afya yake no wohwo no wohwo ndiaragiririo oro oguo eheririe term limit mbere yari athie term igiri akiheria term limit mwaka wa 2008 no igwa riu term-ine ya kanana ugumania kuria mana hende bareritwo eno etagwo corruption index hari mabũrũri 180 maria marataritwo marari namba 140 urikane ne bũrũri mũtongu mũno to niguo koragwo na wingi wa koko marari namba 140 ni kuga me top 50 mabũrũri actually top 40 mabũrũri maria moigumania mũno na atongoria a mũng'ethanĩro amwe nĩ marakiregire moimĩrĩra maya gũkũ gũkoretwo na kuona maũndũ ma kidnapping kũndũ gũkũ ndaiga kwĩna ũtonga ũyũ wothe wa koko 23% ya andũ maikaraga rungu rwa kiria gitagwo abject poverty thina munene muno na gũkũ Cameroon ndirarorire ndona kũndũ fane mũno president waigwe na miaka 92 speaker wa bunge wawe na 85 minister wa state na 83 chief justice na 79 kale gubaro DG wa national security DG wa national security na 93 minister wa foreign affairs na 76 Minister wa Territorial Administration gwiciria oneta yo intano ya guku dikiwe ena 77 Secretary General wake makirekera thana na 81 kuni guo kohana kai kwina maandamano Ivory Coast na kuri kura na ithurano na kukura hoto mwana kero ratangathirwo ni ahotana ni mwana wa miaka 83 etago Otara nake term ya kana arahotania na 89% ya kura ile kitio na baigire arari na 3% Ay. Na gũkũ ang'ethanĩri ota Tanzania ang'ethanĩri a kĩanene makiamba kwĩrwo matikurugama na kuratuĩka 50% ya aikia a kura no maraimirire gũikia kura na first lady wa tene nĩararũgamĩte aragia 2% tanyita kaũndũ gaka kangĩ no igua kũrĩa Cameroon gwacenjirio term limit together president ya rugama term ya kanana gũkũ Ivory Coast gatiba ya cenjirio mwaka wa 2016 nigetha president akorwo akirugama makiria ma term igiri na ndaria maundu macio tondu ni maundu tayari mabetie kwa bũrũri-inĩ wa Kenya Acheneke gwire nigetha maundu moke macenjie biyo Cameroon gucoke gutuike ati gutire na kegiria ya president kurugama term iria kwenda kaundu gaka kabite guikio ta itherũ uguo arunake na nio makoragwo na uingi bunge makoiga president ndafati gukorwo akirwa ati ni aguthie term igiri ari athie term igiri cia miaka mugwanja ndagiri guthie term igiri mukarora uria mukubehave we akoiga atiriri tiga ikwaria maundu macio ni kurikia term cia kwa jinoke ngeke ndungi gauje injirie nge ni ona ndirori ngirikitie nyambe ngahuruke wesi kugaikara kamundu kamwe gake gakoiga no ni tucenjie term koiga hapana maundu macio ni tiga ikwamba kwaria maundu macio hindi iria gwakinyire ni gugucenjio ri oigire ni mukiaririe muno mundindikire kire kengitikire ugu ni ndona niguo murenda ni ndikire undege ugicenjio maundu matiambagio ri andu mareciria ati maundu kwario na hinya mabagia kugwetwo kahora ona Ivory Coast no guo Kenya tayari ndeto ici niragwetwo kaundu gothe kagwetagwo matena-inĩ fulani ma wathani na ma kĩbũrũri it is not a mistake ndinya yambaga gũikio mũtĩ tareke nyambe kagerio na ihe dia already nĩmwĩrĩtwo atĩ nĩ tũgũcenjia term limit ya MPs mambie gũthiaga term ya miaka mũgwanja ũririkane MPs mathuragwo mũthenya ũmwe na president koguo angĩkorwo nĩ megũcenjerio aya onao ndeto ĩno he harĩa ĩratemwo ĩroretio ndeto ĩno gwetetwo nĩ andũ atatũ kuma kaunti-inĩ tofauti na ĩgacoka ĩkahana kayahũrĩrwo igũrũ Cameroon kwambĩrĩirio oro ũguo kende na ndeto ya Maridadi Motors rĩngĩ angĩkorwo we ũrutaga wĩra na boda na no wende nduthi ya thitima ũgũthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors